Ateti aria mataiganĩire na maumirira ma gĩthurano iturwa-inĩ cia ungabana, useneta na umbunge nĩ mathiĩte na mbere gũtwara maciira magoti-ini manene maria marĩ miena itiganite ya bururi, na gũkinyagia rĩu maciira 59 nimo makinyitio igoti-ini. Maciira maria marĩ igoti-ini gũkinyagia rĩu nĩ hamwe na maciira 12 ma gutetia uhotani wa magavana, maciira 4 ma gutetia uhotani wa maseneta, na maciira 36 ma gutetia uhotani wa ambunge hamwe na ambunge atumia. Uhotani wa magavana uria uratetio ni hamwe na uhotani wa Anne Waiguru ta gavana wa Kirinyaga, uhotani wa Martin wa Bora ta gavana wa Embu, uhotani wa Alfred Mutua ta gavana wa Machakos hamwe na agi. Nakio gĩturwa-inĩ kia useneta, uhotani uria uratetio ni wa maseneta a kaunti cia Kirinyaga, Githii, Garissa na Mandera. Gĩturwa-inĩ kia umbunge, uhotani uria uratetio ni hamwe na wa mumbunge wa Kandara Alice Wahome, uhotani wa muini Charles Kanyi Jagwa ta mumbunge wa Starehe, uhotani wa Wanjiku wa Kibe ta mumbunge wa Gatundu North, uhotani wa Stanley Muiruri Muthama ta mumbunge wa Lamu West gatagati ka agi. Kuringana na watho uria utaiganĩire na maumirira agĩrĩire gũkinyia ciira wake igoti-ini muira wa thikũ 28 kuma rĩrĩa muhotani wa gĩturwa kĩrĩa ahũranagĩra anĩrĩirwo. Naguo ciira wa gutetia uhotani wa gavana, seneta na mumbunge wagĩrĩire gũtuo kahinda-inĩ gatakĩrĩte mĩeri 6. Maina wa Wairigi, Inooro TV.